Thengi muno ni ndirakwa mukerega ndi mwena uyu wa Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipa no toguo na mihango andu no marathi na mbere na mihango yao ya oro muthenya o magithagumagia maundu maria marahanikire cikaro-ini cia bunge muthenya wa ira na gutigira munini wa president Rigathi Gachagua ni ahagũrwo ni ambunge na ngwenda tunyitanire na aikari a guku o magithagumagia matwire hihi niki muronire muthenya wa ira kurathiire atia woni wanyu hihi ni uriku na kuma haha ri niki twetereire hihi no ambie na maritwa maku. Njĩtagwo Dennis Ndegwa wa ndereba mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ kaunti ĩno ya Laikipia. Njuge ithuĩ nĩ tũramakire mũno kuona mbunge ĩkĩhagũra impeachment kana impeach Rigathi wa Gachagua tondũ na ndĩnabuata public participation ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtĩmbwo kũndũ kũu tũkarigwo atĩrĩrĩ akorwo mbunge ndĩragĩbuata public participation ĩragĩkagwo yake wa kerĩ nĩ tũrahoya mbunge ya Senate ĩtuĩke ya consider public participation ĩyo tondũ ũguo nĩguo ngoro citũ ihana na tuge atĩ Rigathi ona mangĩmũ impeach mbunge ngoro-inĩ citũ egũikara o kuo na gũtirĩ handũ egũkorwo agĩthiĩ ngoro-inĩ citũ ona mangĩmũruta kũrĩa mbunge-inĩ. Wa gatatũ tuge kĩhoto nĩ atĩ Rigathi maũndũ macio accused namo 11 matikinyanĩirie ikĩro na nginya mwana wa class 6 nĩ gũkorwo akĩona matikinyanĩirie ikĩro. Nĩ wega ambunge aitũ matige gwĩtongoria na nda ciao ĩndĩ makorwo makĩrora ũrĩa ithuĩ ta Wanjikũ tũrenda. Na hihi kumanagia na maũndũ marĩa marekĩkire muthenya wa ira urona ũteti wa kĩrĩma-inĩ twerekeire mwena ũrĩkũ? Ũteti wa kĩrĩma-inĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũgayũkania makĩria na gũkorwo rĩu nĩ tũgũthiĩ division ĩno itũ nĩ gũthiĩ na mbere na kwarama mũno makĩria tondũ ngoro citũ ci mwena wa Rigathi na ngoro cia atongoria aitũ ci mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũkoria atĩrĩrĩ gwitũ kwega nĩ kahũa gaitũ kũrĩa Nyandarũa waru citũ na tũronire nginya atongoria amwe handũ ha kwarĩrĩria waru citũ cia Nyandarũa na gũkũ Laikipia marathi kũ impeach Rigathi ũkarigwo atĩrĩrĩ Mwangi tũgũteithĩka atĩa? Tũgũteithĩka atĩ nĩkĩo kĩũria kĩa aikari ingĩ tũigue woni kuma kwa mũthuri wĩ haha hihi no ambĩrĩrie na maitwa maku. Njĩtagwo Mbũrũ wa Gĩthĩnji ndĩ chairman wa kĩama gĩtagwo Youth for Youth kĩrũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ Kenya na Africa. Niĩ hakwa ta mũikari na mũtũri wa Kenya ndirĩ mũkenu ona hanini tondũ gũtingĩhotekeka mbunge ĩrĩa twathurire mathiĩ makarepresent maũndũ marĩa ithuĩ tũmerĩte. Wa mbere mabarabara, kahũa gaitũ, maũndũ ma thibitarĩ, ciana citũ gũkorwo itarĩ na mbeca kũrĩa thukuru-inĩ, university mbeca ciao nĩ cieheririo. Kĩrĩa kĩngĩtũma ma discuss ũndũ wiki ng'ima gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtweka kuma mũthenya wa mbere gũtwara bill ĩyo gũcoka gũka gwĩka public participation county level gwĩtuĩka constituency nacio ciambie gũconsider iria nginya maũndũ marĩa marĩrĩirio nĩ mũraia wa kawaida na TV cigĩthiũrũrũka bũrũri mũgima cikiuga ithuĩ tũtirendaga Rigathi athiĩ matina consider thĩinĩ wa mbunge ya ira na matinekirwo thĩinĩ wa proceedings iria cirarĩ thĩinĩ wa mbunge. Ucio nĩguo nĩ woni wake tũthikĩrie woni wa andũ ethĩ hihi woni waku nĩ ũrĩkũ gwĩgiĩ maũndũ marĩa marahanĩkire cikaro-inĩ cia mbunge na hihi kuma haha rĩ hihi nĩkĩ tũratanya? Nĩ twatanya gũkorwo no andũ aingĩ makĩheni gĩcigo gĩa gatagatĩ gĩkĩgayũkana tondũ maũndũ ma mũndũ wa kawaida kana mwananchi wa kawaida kana andũ ethĩ ndũraiguĩka tondũ ithuĩ nĩ twarũgama na Rigathi wa Gachagua tondũ ona kĩrĩma ona rĩ deputy president na nĩ wa bũrũri wothe nĩ twaona o kĩrĩma nĩ kĩraba o handũ nĩ harĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra haha okorwo nĩ kaunti okorwo nĩ mwena wa kĩrĩma kuri na Rigathi wa Gachagua andũ a Western nao nĩ makona kingpin wao kana mũndũ ũrĩa matongoragia. Ithuĩ nĩ twahoya mbunge itũ me thĩinĩ wa mbunge tondũ nĩ ira tũraumĩra maumĩra othe hĩndĩ ĩrĩa mena bata wothe wao maumagĩra othe nginya angĩ tũtarĩ twaigua nginya makĩaria mbunge ira nĩ marahota kuga yes tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩkĩhota kuga mbunge. Ucio nĩguo woni wa gĩcunjĩ kĩa aikari a gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu na mwĩhoko ũrĩa kana mũnini wa president Rigathi Gachagua ehocetie mwĩhoko wa kũrĩ mbunge ya Senate tondũ nĩkuo rĩu atĩmĩire no gwa kahinda gaka Rigathi wa Gachagua arĩ o gĩtĩ-inĩ ta mũnini wa president. Na kuma gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia handũ-inĩ ha ceceni ya Inoro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi.